Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni ahete arigitani, madagitari na aruti wira a ruhonge rwa ugima wa mwiri aria magomete mukana wa gubutwo wira na kwaga kurihwo micara yao wona maga gucokereria wira wao orio. Oke wira oro rimwe oro riu. Andu mambiririe gucoka mathibitari-ini wira-ini wao. Ni tondu maga gwika uguo ni ndangathite ta gavana. Ati kuma haha tutikuriha mundu utararuta wira mucara. Koguo mundu urenda gukana rihwo mucara na ni ndera department yakwa ya health matigatarira mundu utari wira mucara. Nigetha mundu atue itua ati ekwenda guikara mucii agiikare mucii atari na mucara. Kuringana na Wamatangi, aruti wira a ruhonge ruru kaunti-ini ya Kiambu ni mahingiirio mendekithia maria maiguanire riria oire matamu ma wathani. Koguo kuringana nake matibatie kunyitanira mugomo-ini uria urathii na mbere. Gukorwo ati ni maheagwo rooni kana mogeji ni wira turaruta na tutanakinyia handu hari guko wi muriku. Madagitali mothe ma Kiambu ni mahetwo insurance ni kaunti ya Kiambu. Madagitali 302 me insurance iria gavana enayo onao menayo. Koguo hatiri gitumi ona kimwe kia gukorwo matari wira-ini na nikio ndaiga muthenya wa muthi ta gavana ni twamera macoke mawira-ini majie gutungatira andu a Kenya kuringana na wira wao uria merutite uria mathomithitio ni thirikari nigetha marutage. Oho, kaunti de kuriha marihi maria matinagio arigitani aya na gutumwo kuri ngwataniro na ikundi ciao nginya riria magacokereria wira-ini. Mbeca icio turihaga nacio madagitari ni iria turihagia atumia thoko-ini. Ni iria turihagia andu a matatu makipaki. Ni iria turihagia mukenya uria urapaki haria. Ni iria turihagia aciari a ciana icio uraigwa ciari cia mathibitari itara na mundu wa kumathondeka. Tutingioya mbeca cia muingi o aria mena mathina. Tukari handu maregete guthie wira. Gukiri uguo Wamatangi athite bodi ya wandikani wa mawira ma muingi kaunti-ini ya Kiambu kwanirira mieke ya mawira ma aria mategukorwo macokereirie wira gugikia Jumamothi na gwatha arugamiriri na aria mamanyabaraga kuneana maritwa ma aria mategucokereria wira-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.